Ameba kamite ya bunge igie wonjoria na thothaiti ni mathiete na mbere na uthurimi wa tabarĩra itiganite iria ikoretwo igithingatithio ni thirikari kwa ihinda rĩrĩ makirongoreria wonjoria wa kahũa. Icera-inĩ rĩao thothaiti-inĩ ya Thikagiki kaunti-inĩ ya Murang'a, ambunge ni magwetete kwaga umenyo wĩgiĩ kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3 kĩrĩa kĩarekereirio nĩ thirikari na itanya rĩa kũguna arĩmi kũhĩtũkĩra ngombo. Kahũa gakoragwo gĩgecicono na mũrĩmi no akorwo akĩenda kuoya rũni ona rĩa gũtena kahũa. Kwĩna kĩndũ bilioni 2 na kĩndũ itarĩ iroywa na iria ro mabengi-inĩ. Kwoguo nĩ tũkũthi twĩkare ndĩ na ministry na rũbonge rwa New KPCU mbeca icu ciowe na ihenya, mũrĩmi atetheke, abote kũgũra inputs, abote gũthomithia ciana, abote gwĩka maũndũ arĩa mangĩtũma production ya kahũa ĩthiĩ na mbere, tondũ tugaga kahũa nĩ kiro. Miaka ĩngĩ ya nahau mbere nĩ tũratua milioni na kĩndũ, no mwaka ũyũ nĩ tũrageretie, no nĩ Ngai tondũ rĩera rĩtirarĩ rĩega, nĩ mũĩ kũrarĩ hĩndĩ ya COVID, ndiahotete gwĩta arĩmi kũmacokanĩria kũmatarĩria tũgwĩka, no nĩ tũrahotete gũtua kiro milioni 1,200,000. Kũringana na mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩcimo, kĩgĩna gĩkĩ no gĩteithĩrĩrie hanene kwarahũra mĩikarĩre mĩega ya arĩmi. Rĩu arĩmi a kahũa makĩrutĩrwo rĩtana rĩa gũcokereria mayo mĩgũnda-inĩ yao ya kahũa. Mũndũ ndabataraga mbeca o rĩrĩa kahũa gakethwa, no abatare mbeca nginya rĩa gũtena kahũa na mbeca iro bengi na itingĩmũteithia. Kwoguo ũndũ ũcio nĩ tũgũthiĩ twarie na New KPCU nĩgetha mbeca ikoragwo ikĩbeanwo throughout the year. Nĩ mbeca cia raithi 3% icio na te interest, nĩ mbeca cia kũrĩba operation. Kũringana na ũrĩa thirikari ĩrarĩha, arĩmi nĩ mararĩhwo mbeca nyingĩ mũno, na kahinda gaka nĩ tũcokete matukũ ma harĩa kabere rĩrĩa mũrĩmi arĩhagwo mbeca ingĩhota kũmũteithia. Kuona thĩna wa ũici wa kahũa ũkoretwo wehereirie ithĩ-inĩ itiganĩte, kamĩtĩ ĩno nĩ yendekithĩtie kũhĩmbĩrio kwa mĩtaratara ya kĩrĩu ya wendia wa kahũa. Rĩu arĩmi magĩtanywo gũkorwo makĩhĩmbĩrio ũthũrimi wa mĩtambo ya kĩrĩu. Wĩra nĩ mũrute wega mũno, na no nyende kwĩra mũrĩmi wothe ũrarĩma kahũa nĩ twarora na tuona macini icio nĩ ikinyĩte gũkũ. Na ũndũ ũmwe mwega wa macini ici nĩ atĩ mũrĩmi nĩ arĩokaga agathima kahũa gake. Athima nĩwe ũrĩcoka agatũmĩra kĩara gĩake, tondũ nĩ ĩratuĩka biometric. Ahihinya kĩara gĩake ũguo nĩ arehagwo karatathi ga kuonania atĩ kiro ciake nĩ cigana. Neo karatathi kau, riboti ĩyo nĩ ĩrĩkinyaga Nairobi kũrĩa gwa commissioner. Thirikari onayo nĩ ĩhoetwo kũnyitĩrĩra mũtaratara wa warahũri wa ũrĩmi ũyũ thothaitĩ-inĩ itiganĩte, makĩria irikirie kũharaganio kumana na thĩna wa mathirĩ. Ona kũnyihia ũici wa kahũa nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra gũkũ street lights kana matawa, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcinda tũkĩaria na Rural Electrification Authority, tondũ nĩo magĩrĩire gwĩkĩra matawa, na ĩyo yarĩ program ya thirikari kũnina ũici thĩinĩ wa factory. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.